Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yesu agĩũka indĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oimĩte igũrũ Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka indĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Goco mukiriega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mwiho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũhonokia na kũmenyerera na kũndũria na kũnjiga wega nĩ tondũ wa tha ciake. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na harĩa tũrakinyĩtie mũthenya wa ira. Rekei tũhoe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa mũno we mũmbi wa igũrũ na thĩ. We nĩwe woigire nĩ kũgĩa indo iria ciothe irĩ kuo,
no ũkĩũmba mũndũ na moko maku Ngai, nĩ ndagũtĩĩa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku, we nĩwe Ngai ũrĩa we. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndahoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa. Ndahoya kũnyitwo nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtongorio nĩwe, we mũrĩithi ũrĩ tha. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma kũtungatwo nĩwe. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndatheria kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũrĩithio nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe. Ndetia security njega kuma kũrĩ we gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndetia ũgitĩri mwega kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. We wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. We wĩ Ngai thayũ witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. We wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tũkenetio nĩwe. Arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ twambararĩtio, nĩ tũririkanĩtwo nĩwe. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũkareke tume wega-inĩ waku. Jehova ndũkareke tume kiugo-inĩ gĩaku. Reke tũikare njĩra-inĩ ciaku. Reke tũikare mwĩhoko-inĩ waku. Reke tũikare ũtugi-inĩ waku. Nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndwĩtũtiganĩria. Twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Tũkĩanĩrĩra na tũkoiga we nĩwe Ngai. We nĩwe mũtheru na we nĩwe mũtugi. We nĩwe gĩkeno, we nĩwe thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Twahoya ũtũhe ũũgĩ na ũtũhe ũmenyo ona ũtũhe ũtaũku. Ona ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Tũhe roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. Nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, nĩ ngenetio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona gĩtheru. Njũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Harĩwe Ngai nĩ harĩ umithio. Harĩwe nĩ harĩ ũteithio mũnene. Harĩwe nĩ harĩ ũhotani. Harĩwe nĩ harĩ kũhonio na gũtherio. Harĩwe nĩ harĩ kwamũrwo. Nĩ harĩ gũtuagĩrwo mĩnyororo na mĩhĩndo ya mĩthemba yothe. Nĩ kaba gũikara harĩwe kiugo-inĩ gĩaku Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, Amen, Amen. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mũtũra muoyo arokũrathima hallelujah.
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai, na mwĩna hinya wa Ngai, na mwĩna ũtorania wa Ngai witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwarahũra na gũtũhe thayũ, na gũtũhe ihinda rĩngĩ na gũtwĩhokera ithaa rĩngĩ, gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, nĩgetha tũkorwo tũkĩaria mũgambo wake, na tũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, na Ngai agatwĩhokera ũtungata ũyũ, Ngai agatwĩhokera ũtugi ũyũ, Ngai agatũhe security njega, Ngai agatũhotanĩra, Ngai agatũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya Saitani, na Ngai agatũhotithia gũkorwo tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũguo mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa we, ũrĩa tũhotanĩire ona ũrĩa twĩkĩire maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtugi-inĩ wa Ngai. Ũguo Ngai nĩ atũteithĩtie, Ngai nĩ atũririkanĩte, na Ngai nĩ atũhotanĩire. Wĩ hau ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa thayũ wa Ngai. Na nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46, na nĩ tũthomete nginya raini ya 17, na ũmũthĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa raini ya 18, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrĩa Roho wa Ngai witũ egũtũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46 raini ya 18, no rĩrĩ mũthamaki owe ũrĩa wĩtagwo Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, ti-itherũ o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo-rĩ, he thũ ĩgoka, nayo ĩkonwo ĩhana o ta ũrĩa kĩrĩma gĩa Tobalu kĩonagwo kĩhana harĩ irĩma iria ingĩ, o ta ũrĩa kĩrĩma gĩa Karimeli kĩhana gĩkĩonwo nĩ mũndũ arĩ iria-inĩ rĩrĩa inene. Mwathani arogocwo. Raini ĩno ya 18 thĩinĩ wa Jeremia 46:18 nĩarĩtie ũhoro wa thũ gũka, na thũ ndĩroka nĩ tondũ wa nyamũ cia gĩthaka. Thũ ndĩgoka nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa mũndũ eherio ũtugi-inĩ wa Ngai, eherio riri-inĩ wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũkũhoya thũ ona yoka ithuĩ ndĩgatwĩhie na ndĩgatũthahie, tondũ nĩ Ngai warĩtie. Nĩ kũrĩ na thũ ĩgũka ya rũciaro rwaku, nĩ kũrĩ na thũ ĩgũka ya rũciaro rwa mũtumia, nĩ kũrĩ na thũ ĩgũka ya rũciaro rũrĩa rũciarĩtwo nĩ mũndũ wa nja. Na thũ ĩno ĩgũka ariũ na aarĩ ithe witũ, igũka ĩna kĩũnũhi kĩa rũciaro rwa mũtumia. Bwana asifiwe sana. Na ĩkĩonwo thũ ĩno-rĩ, ĩkuonwo ĩhana kĩrĩma gĩa Tobalu, gĩa Taboru, ũrĩa kĩonagwo kĩhana na ũrĩa kĩonagwo gĩtariĩ harĩ irĩma iria ingĩ. Kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Na kaĩ kĩonagwo kĩhana atĩa gatagatĩ-inĩ ka irĩma iria ingĩ? Kĩrĩma gĩa Karimeli tarĩ kĩrĩkũ? Kakĩhana atĩa gĩkĩonwo? Mũndũ arĩ iria-inĩ rĩrĩa inene-rĩ, kayonaga kĩrĩma gĩa Taboru hihi kĩhana atĩa? Kayonaga kĩrĩma gĩa Karimeli hihi kĩhana atĩa?
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atuteithie, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkareke thũ yũke meciria-inĩ maku. Ndũgetĩkĩrie thũ ĩtonye ngoro-inĩ yaku. Ndũgetĩkĩrie thũ ĩtonye mwĩrĩ-inĩ waku. Ndĩkae kũnũha kĩrĩa Ngai witũ eriragĩria gũgatũrania nakĩo. Ndĩkae kũnũha kĩrĩa Ngai witũ eriragĩria gũgaikarania nakĩo. Onawe nĩ wĩriragĩria, ona niĩ nĩ ndĩriragĩria. Ngai witũ nĩ akenaga nĩ ũhoro wa mũndũ ũrerirĩria gũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. No thũ iroka gũkũnũha muoyo-inĩ wa tene na tene. Thũ iroka gũkũnũha ũtugi-inĩ wa Ngai. Na nĩ kũnũha rũciaro rwa mũndũ wa nja. Ariũ na arĩ ithe witũ, mwĩthagathagei. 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 Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mwenji wa nyũmba ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Angĩmenya mwene nyũmba ekuo, ndingĩenjwo, nyũmba ĩyo ndingĩenjwo. Tondũ nĩ aiguĩte. Mwene mwĩrĩ ũyũ nĩ Jesũ Kristo. Mwene mwĩrĩ ũyũ nĩ Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwĩrĩ ũyũ ũngĩũhagĩka maathani 10 ma Ngai, ũmatue gĩcũhĩ gĩa kũhinga mũrango, thũ ndĩngĩingĩra. Bwana asifiwe sana. Mwĩrĩ ũyũ ũngĩũtua wohetwo na ndigi ciĩtagwo maathani 10, thũ ndĩngĩona ha kũingĩrĩra. Mwĩrĩ ũyũ ũngĩũtua ũirigĩirwo na maathani 10 ma Ngai, thũ ndĩngĩhota kwenja mwĩrĩ ũyũ. Ndĩngĩhota kwenja hekarũ ĩno ya Ngai, tondũ nĩ mwĩrĩ mũirigĩre na maathani ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia Ngai mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Na tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra. Mĩrĩ ĩno itũ ndĩgũtuĩka thũ, hekarũ ĩno itũ ndĩgũtuĩka thũ ya Ngai ũrĩa wĩ muoyo na njĩra ya kũinamĩrĩra mĩhianano. Ũguo tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Thũ ĩrĩa ĩngĩũka ĩkuonie kũinamĩrĩra mũhianano, ũcio tigana nake. Thũ ĩrĩa ĩngĩũka ĩkuonie ume wega-inĩ wa Ngai, ũcio nĩ mũndũ ũrenda gũkũnina na kwerekeirie mwaki-inĩ wa tene na tene. Thũ ĩrĩa ĩngĩũka ĩkuonie wĩtĩkie Ngai ũngĩ, Ngai wa ũndũire, Ngai wa mĩhĩrĩga, Ngai cia mbũri na Ngai cia ndegwa, o ũkĩririkanaga wega thakame nĩ yaitirwo mũtharaba-inĩ, ĩyo nĩ thũ na mĩmenyerere mũno.
tondu thu ni haririe guko toro-ini waku ikunyalirire mwanake waku ikunyalirire muiretu waku ne kunyalirire andu aria mari aku. Bwana asifiwe sana. Ne kunyalirire we mwene. Nigenaga ni mwihitwa wa Joshua akiuga we na nyumba yake ni agutungatira Ngai, no ni ari na uira wa family yake, ni ari na uira wa muka ndangimugaruruka ta muka wa Loti, tondu na Loti wendi wake wari muimire na mutumia wake. Bwana asifiwe sana. Joshua kigia na mwihitwa we na nyumba yake maritungatagĩra Ngai. Thikũ ici no wage kũrutĩra mutumia waku wĩra, no wage kũrutĩra muthuri waku wĩra, no wage kũrutĩra mwana waku wĩra, no wage kũrutĩra andũ anyu wĩra, ona arata ndũngĩmarutĩra wĩra. No nyende urutĩre ngoro yaku na meciria maku wĩra uhoro-ini wa kwaga kuinamerera mihianano, uhoro-ini wa kwaga kwĩyohania na maundu maria mari maguthira. Ariũ na arĩ a ithe witũ, reke thũ yoka ya mwĩrĩ ũyũ ũkamĩkũrana, reke thũ yoka ya meciria maku ũkamĩkũrana. Bwana asifiwe sana. Reke thũ yoka ya kunina ruciaro rwaku ũkamĩkũrana, reke thũ yoka ya gũkũnina ũkamĩkũrana. Tondu thũ nĩ nyingĩ cia ũhonokio waku, thũ nĩ nyingĩ cia wĩra ũyũ wa Mwathani. Nĩ ihoya kũrĩkia hamwe, nĩ ihoya kwambanĩrĩria hamwe na kũrĩkia hamwe, nĩ ihoya gũtwarana na Ngai thuĩ tahurunjĩte wĩra ũyũ wa Ngai. Nĩ gũkĩaga o mũthenya ũmwe thĩ ĩkarahũka ĩkaiyũrwo nĩ roho mũũru ĩkahurunja woro ĩno, ĩkahurunja mĩtambo ĩno, na thũ cithiaga itũthingatĩte o makano-inĩ maitũ. Thũ no ĩkorwo ĩrĩ mũndũ wa nyũmba yaku kĩũmbe, thũ no ĩkorwo arĩ mũrata waku wa hakuhĩ, na thũ ĩrĩa nene nĩ mũndũ mwanarĩanĩra na mũndũ mwananyuanĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo thũ no ĩrethugunda na we ndũrĩ ũndũ wĩharĩrĩirie wa kũhũra thũ, no nĩ tũkũgĩa na kwĩharĩrĩria ũhoro-inĩ wa kũrũgama wega na ũhoro-inĩ wa gũthikĩrĩria Ngai. Thũ no ĩrethugunda ariũ na arĩ a ithe witũ nĩgetha ĩtigĩrĩre nĩ yanina na nĩ yang'ũria kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, nĩ yatharia harĩa ũrĩaga na ũnyuaga kiugo kĩa muoyo. Bwana asifiwe sana. Thũ ndĩrakwendera maũndũ mega, thũ ndĩrakwendera ũtorania, thũ ĩngĩona ũhurunjũkĩte nĩguo ĩngĩkena, na thũ ĩrĩa nene nĩ ũiru. Mastermind wa thũ gũthũkia wĩra nĩ ũiru. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha, na kĩruka kĩa ũiru ngwĩraga nĩ kĩũru mũno, tondu kĩendaga gũtuĩke nokĩo. Kĩruka kĩa ũiru, ũiru ũngĩingĩra thĩinĩ wa mũthuri waku nĩ ũgwati. Nĩ kũrĩ athuri maiguagĩra atumia ao ũiru, nĩ kũrĩ athuri maiguagĩra ciana ciao ũiru, oho nĩ kũrĩ thũ
ya mutumia. Nĩ kũrĩ atumia maiguagĩra athuri ao ũiru, na ũiru ũcio ũkoragwo wĩ mũũru mũno. Na ũiru ũroima gwaku mũciĩ nĩ ũgwati. Ũiru ũroima kũrĩ ciana ciaku nĩ ũgwati. Thũ ya ũiru iroima harĩ andũ a mũciĩ waku nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ arĩtie koiga nĩ harĩ na thũ ĩroka. Na ndũkũmenya ĩkuma gathigathini kana gũthini, ĩkuma ithũĩro kana irathĩro, no thũ nĩ ĩroka. Bwana asifiwe sana. Rĩu wĩra witũ nĩ kũhoya tũtigithũkanio na thũ. Nĩ kũrĩ thũ ĩroka ya mũciĩ ũcio waku, na no njĩku na no nginyu. Nĩ kũrĩ thũ ĩroka na ndĩgũka atĩ na matangari, ĩgũka ĩhumbĩte wega na thuti na tai na mbeca nyingĩ mũhuko, na uhi wa kũũraga na wara wa kũnina. Bwana asifiwe sana. Na thũ cia rĩu thĩna ũrakorwo atĩ iroka ciĩ honoku. Ciroka ikĩĩtaga ma apostle, ciroka ikĩĩtaga ma archbishop, ciroka ikĩĩtaga ma pastor, no nĩ thũ ya mũciĩ waku. Na nĩyonetwo nĩ Jehova. Thũ ya wĩra waku nĩ ĩroka. No ithuĩ nĩ kũhoya tũkũhoya Ngai atũtigithũkanie na wĩra wa thũ. Na Ngai atũiguĩrĩre tha atũtigithũkanie na mĩbango yothe ya thũ. Tondũ thũ ĩrĩa nene ĩrekagĩrĩrio wĩra-inĩ wa Ngai nĩ ũiru. Na ũiru nĩ ũnyuithagio mũndũ raithi gũkĩra kĩhoto. Ũiru nĩ ũtambaga raithi gũkĩra irio cia kũrĩa. Ũiru nĩ ũteng'eraga kũrĩma. No tigaga nĩ wahurunja, ũgatigĩra nĩ wathũkia, megĩgacoka kuoneka. Bwana asifiwe sana. Ndũgatigithĩrie kwanĩrĩra mũno na kuga Jesu nĩ Mwathani. To nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte thũ nĩ ĩgoka. Nĩ Jehova ugĩte thũ nĩ ĩroka. Ariũ na ithe witũ. Na ũhoro nĩ ũcokeretwo nĩ Isaia. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩratũma ũiguĩrwo ũiru nĩ ũhonokio ũcio waku. Thũ ya ũhonokio waku nĩ ĩkumĩra na nĩ ũkũmĩmenya. Thũ ya barabara ĩrĩa ũnyitĩte nĩ ĩkumĩra nĩgetha ĩkũhĩtithie bara. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũkĩre na twarahũke mũno tũkĩre na twarahũke mũno, tondũ thũ ciĩna ihenya inene mũno. Thũ ya ũiru ĩna ihenya inene. Thũ ya ũiru ĩna ihenya inene mũno. Na ũiru wĩhocagia thĩinĩ wa mũndũ, ũtambagio nĩ mũndũ. Ũiru ndũkaga na rũhuho rwa Ngai. Ũiru ũtonyaga thĩinĩ wa mũndũ, agaũtambia harĩ mũndũ. Na ũiru ũiganagĩrĩrwo ciande, ũkanyuithia roho wa ũiru, ũtararĩ na ũiru ũkambia kũgĩa na ũiru. Gũtirĩ mũndũ hetwo kĩhato gĩa kũhata kĩgongona. Gũtirĩ mũndũ mũne kĩhato. Gũtirĩ mũndũ netwo dasta ya gũthambia kĩgongona. Gĩkĩ gĩthambĩtio na thakame na gĩgathera. No gũtirĩ moko mehokeirwo gũthambia kĩgongona.
thuni yethagirira maundu kigongona kia Ngai githambagio na thakame gitingitherio ni mai tondu we niwe kigongona kia Ngai na niwe uthiaga na maguru. You are the moving altar. Kiria kingi gutheria no thakame ya gaturume iria itigiritwo ni ndamathia. Thakame iria itigiritwo ni Saitani. Thakame iria itigiritwo ni mucukani. Tho kiria gitumaga ihurithania andu ikoragwo igietha sifa, ikoragwo igietha onene, ikoragwo igietha gutio. Bwana asifiwe sana. Na ni ikoragwo ikienda kuinamirirwo. Nduri wona kindu kiuruta roho wa uiru ni wendete kwambarario muno. Nduri wona kindu kiuruta roho wa uiru tathu inu iroka ihithite muno iri roho wa uiru. Tarora andu aria mana kuiguirira uiru. Tarora andu aria matakenagio ni progress yaku. Aria mwana kura nao, aria muciranirwo nao, aria mwana thoma nao, ona aria mwitaga first cousins. Bwana asifiwe sana. Mundu uri wagia na uiru waku ndari undu atangika na ndari njira atangigera. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha. Twerone sikikapienga ate turu uiru tabaga ta muri wa kahurura. Ni utabaga. Thu ya uiru uturo-ine waku yana kuigirira ni urutete ihu. Yana kuigirira ihenya nditu. Bwana asifiwe sana. Thu ya muciĩ waku ni muiru waku. Ni your sister. Ni murata. Namenyerera muno ona thu ya muciĩ waku ndikana korwo ni muciari waku. Thu ya muciĩ waku menyera ndikana korwo ni murata waku. Na ni ugwitikania na ni kuhindi ndamwirire thikũ ici mĩciĩ ndicokanagĩrĩrio gwa cibu, ndicokanagĩrĩrio gwa tungatĩri, icokanagĩrĩrio social media-inĩ tondu henda mathia yehandire. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuiguirire tha. Ni kuri mundu ungirugama mucemanio-ini wone kiria akuite. Ungiremwo ni gwitigithukania nakio ni ugukibuata. Ni kuri mundu ungirugama kigongona-ini umenye kiria akuite na ngumu iria iri ni yake. Ukamenya ucio ni ahuria. Bwana asifiwe sana. Ni kuri muini ukirugama kigongona-ini kuringana na mikire yake ya maundu na tondu imucokithia na ni okire ukamenya roho ria akoragwo akuite ni ururu wa uiru na ururu wa kuraga ugetigithukania nake na nduri muikata nyumba-ini ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri ahunjia mangirugama kigongona-ini ukamenya kiria makuite ugataukwo ni okire na nduri mucokithia tondu okire nyumba-ini ya ithe. No ukemenyerera muno ndagakorwo niwe ukuite kondo ga guka gukuhocithia ume gwaku take. Uine rwimbo ruria araina. Menyerera. Hei kau kahoma ni karajikarira. Mwathani arogoco. Ngai witu ni atuiguirire tha.
Ngai witũ nĩ atũririkane. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩonire aroka kwanyu mũciĩ, ũmenye na ũyũ oka gũthitanga my brother, ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arehage. Tene nĩ ũkũririkana mũtumia gĩthemba kĩu kana athiĩ gũgũthitanga kwĩ mamu wanyu, kwĩ baba wanyu, tondũ ndarĩ ũndũ ũngĩ oĩkaine itũũra-inĩ tiga njuko. Ona andũ nĩmoigaga niĩ rĩrĩa nyonire nyina wa ng'ani aingĩra no menyire tu oka gũthitangwo, atĩ ira nĩ tũrarĩ mũtitũ kũrĩa ndare, atĩ ira nĩ tũrĩnjiguire maĩ gathima-inĩ gake. Ũguo noguo ũhonokio tariĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrũgama kĩgongona-inĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ũmenye he kĩrĩa kĩrethwo. Saitani nĩ akinyanĩria mission yake. Nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩrũgama kĩgongona-inĩ, waririkana nĩ ateire mũrũme oka kũgĩra mũtumia wa mũtungatĩri. Nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩrũgama kĩgongona-inĩ ahande maroho moru tondũ nĩ ithuĩ tũmĩtwo, na ithuĩ tũkaga gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ maroho maragũcaria mũthenya na ũtukũ, na nĩ thũ cio thamaki, nĩ thũ cio honokio. Na nĩ kũrĩ mokaga magetua moka kũhonoka. Nĩ kũrĩ mokaga magoka gũtua mahoya cumbĩ kana cukari. Ngai nĩ atũteithie tondũ thũ ĩkũbangĩire ũndũ ũtaramenya. Niĩ rĩngĩ ndĩroragĩra maũndũ ũguo ngakira. Ta rĩu ingĩhĩtia nyingĩrie mũndũ fulani arĩ mũteti, arĩ mwanasiasa kĩgongona-inĩ, kũringana na ũrĩa oĩkaine direct, no wamenye kai mũhunjia nĩ athiĩ ũcio rĩ, ũcio ndangĩmũteithia ũndũ nĩ athiĩ. Ndĩrarorire ndĩrona nĩ tũbatiĩ kũmenyerera mũno ariũ na arĩ ithe witũ, nginya ona mĩciĩ itũ, nginya ona makanitha-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha tondũ thũ nĩ ĩharĩirie mũno. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩrethwo nĩ ngoro ĩyo yaku. Kĩrĩa kĩrethwo nĩ kĩheo kĩu gĩaku, na thũ ĩkũbangagĩra kũraihu. Ũngĩaga kwĩmenya nĩ ũthiaga na roho wa thũ. Bwana asifiwe sana. Negũka ĩrenda kũhonoka na yũke na maithori maingĩ mũno, no he roho waho cio thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, thũ ĩgũcaragia nĩgetha ĩkũbacanie na ĩkwanĩke. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ nderirwo nĩ egũka kanitha, ngiuga ca, ona mũini wa nyĩmbo cia kũgoca, ngiuga no, ngiuga ca. Bwana asifiwe sana. Ngiuga ca, tenie gũka njatha-inĩ, ngiuga ca, ndagoke na ndakanagerie. Bwana asifiwe sana. Mũini mũnene mwendete mũno, ngiuga ndagoke.
na ngĩrega ngwatĩ na ngiuga oka nĩngũmũingata ethe subscribers na kũingatwo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wanjĩraga tondũ nĩ mũndũ wa hakuhĩ nani kiona nĩ amaka, noguo nĩguo ndoigire kiuga sa asikuje huku. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ athuthuragia ngoro. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũthingu. Na tete matiũkaga nĩ mokaga mũno. No ũkamenya ũyũ no arũngĩke, ũyũ no arũgame. Ĩno nĩ mbegũ ya Ngai ĩkahurunjwo nĩ ndaimono. No nĩ kũrĩ andũ marũgamaga ithenya-inĩ rĩa Saitani. Thũ cia ũhonokio waku. Ariũ na ithe witũ, thũ nĩ ĩkũbangĩire ũrĩa ĩkũhurunja meciria maku. Thũ nĩ ĩkũbangĩire ũrĩa ĩkũhurunja kĩgongona gĩaku kĩa Ngai. Na thũ nĩ ĩkũbangĩire ũrĩa ĩkũhurunja nginya mũciĩ waku. Na nĩ yambĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũririkana mũno. Nĩ mũĩ rĩu nginya nĩ hegũkinya handũ tũrorage nĩ atũra accommodate nginya na kanitha-inĩ wa Ngai. Tũrorage nĩ atũranyita ũgeni kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona marĩ anabii nĩ tũrĩroraga nĩa. Mũndũ ũcio no atũrinĩke. Mũndũ ũcio wamwĩra nĩ agũthikagĩrĩria. Niĩ nĩ kũrĩ ini njĩtaga ngamerage njĩra ĩno wagera neno ti njega. Akwĩra nĩ ndaigua mũndũ wa Ngai ona ndironete mũndũ wa kũnũnga. Ũndũ ũyũ ũreka no na nĩ aira ti mwega. No nĩ kũrĩ andũ matangĩrĩka. Aini, ahunjia, atongoria. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Nĩ kũrĩ andũ mageragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Na tareke ngwĩre, mũciari nĩwe ũthuraga kĩrĩa ekũhe mwana. Mwana wa kuonga ndamenyaga mũciari amũbangĩire kũmũhe kĩ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo ũbangĩire gũthĩĩrwo marenge. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo ũbangĩrĩirwo kũnyua iria rĩa nan. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkoragwo ũbangĩirwo gũkĩrĩa gatunda. Tondũ mũciari nĩwe wĩna ũhoti waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ. Arahũkai nĩ tondũ wa thũ. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ harĩ thũ ĩbangĩte gũkũhũrithania na bamĩrĩ yaku. Nĩ ĩgũka ĩhonoku. Nĩ harĩ thũ ĩbangĩte gũkũhũrithania na ciana ciaku. Nĩ ĩgũka na ũira Mwathani arogocwo mwarĩ wa ithe witũ. Ndoka kũhonoka. Andũ aingĩ arĩa me maũru maingĩ mokaga kwamba kũhonoka. We, njũrie ũhoro ngũhe. Bwana asifiwe sana. Ni Jehova mũnene wa itoroiga. Atĩ no rĩrĩ, mũthamaki owe ũrĩa wĩtagwo Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ ti itherũ, o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo rĩ, he thũ ĩgoka, nayo ĩkonwo ĩhana o ta ũrĩa kĩrĩma gĩa Taboru kĩonagwo kĩhana harĩ irĩma iria ingĩ. Ona ta ũrĩa kĩrĩma gĩa Karimeli kĩhana gĩkĩonwo nĩ mũndũ arĩ iria-inĩ rĩrĩa inene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki ũrĩa wĩtagwo Jehova nĩwe ũraria kiugo gĩkĩ.
na akaria kiugo giki na njira ya mwihitwa kanua-ini ka munabii witagwo Jeremia. Na koiga titheru Jeremia akaria koiga hethu iguka. Jeremia akaguriria konio hethu iguka ya uhonokio, hethu iguka ya kigongona kia Ngai, hethu iguka ya muciĩ waku. Na thwini weroka ni nginyu na ni kinyithitie maguru gwaku muciĩ, ni kinyithitie maguru kigongona-ini kia Ngai. Ne kuoneka ikundu gutugiru muno ta kirima giki gia Taboru kana giki gia Karimeli. Uria kirima kionekaga ni mundu wi iria-ini iguru, uguo niguo thu ironeka. Ironeka tetugirite muno uini-ini, ikoneka tetugirite muno uhunjia-ini. Ne koneka tetugirikite muno maundu-ini ma bururi. No ni thu yoka guthahia kigongona kia Ngai. Ni thu yoka kuruta atumia kwao miciĩ, ni thu yoka kuruta athuri kwao miciĩ, ni thu yoka guthukia ciana cianake na cia airĩtu. No ironeka ndugiru uguo kuheo kanya na kamweke tondu ni thu ndugiru. Ni thu ina igweta ihana kirima giki gia Taboru. Ni thu ina igweta ihana kirima giki gia Kamo, Mount Carmel. Bwana asifiwe sana. No ni thu ndioi kana ni wataukwo. Ni thu yoka no ironeka ihana kirima gia Taboru. Kirima ni kindu kiuikaine muno. Kirima ni kindu gikenagia andu aingi. Kuri na thu iguka ikinyagithie maguru mao kigongona-ini magitua rata, no moka kuhurunja. Na ni tunyitaga thu geni tutegutaukwo na tutekumenya. Na andu aingi ni moe kuringithania na kuma mundu ng'ani okeri kwina maundu macenjetie. Kuma muhunjia ng'ani okeri ni ndahonokire, kuma muini ng'ani okeri kigongona gitu ni kiagarurukire, kuri roho gĩikĩirio no mutikuranaga. Bwana asifiwe sana. Ni kuri roho ikagio wa kunyarara athuri, na ikagio ni thu ironeka cie kuraihu ta kirima giki gia Taboru. Ni kuri roho ikagio wa kunyarara atumia, ni kuri roho ikagio wa kunyarara ndungata cia Ngai, na ikagio ni andu aya tugiru ta kirima gia Taboru. Uikagio ni andu aya maroneka wega tari kirima gia Karimeli. Ni mundu uri uri iria-ini riri inene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotuteithia. Ngai witũ aroturirikana no make kiugo gĩkĩ ũmũthĩ. Nĩ ngũgũtarĩra thutha wa mĩeri ĩrĩ na thutha. Bwana asifiwe sana. Nigetha ũtaũkwo nĩ kiugo wega. Tondu Ngai nĩ Ngai. Nĩ ngũrora nĩ ndĩti cigana. Bwana asifiwe sana. Thu ndugiru, thu ina hinya, thu ina igweta, thu ina ngumo, thu yuikaine, no ndiuikaine ni maundu mega. Ndiuikaine ni undu mwega. Ngai arotuteithia. No yukei muhiriga wa Ifurahimu, no yukei muhiriga wa Sara. No ni thu ndugiru ta kirima giki gia Taboru. Ni thu ina igweta ta kirima giki gia Karimeli. Uria gikoragwo kihana gikionwo ni mundu aikarire iria-ini riria inene. Nigutuikaga ta ndi muthurania muno na ta itendete andu. No ni ngeragia muno kugitira kigongona kia Ngai. Ni nyamba gutungana na andu nginya wabici, ona makinjira ni maroka kanitha. Ngamwira no nginya wambe ngugiririmithie gĩgwitũ, nyambe ngugithie kinya ihwa rĩa tomba. Na niguo wape withambe
to nyumba-inĩ ya thoguo ndigĩkũgeria kũingĩra wambe wĩthambe, nĩ tondũ wa kũgitĩra kĩgongona kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kũgitĩra wĩra wa Ngai, na tondũ mũroiga mũrĩega na mũtikwenda ndwari ũru, gĩai na roho wa gũkũũrana, gĩai na roho wa gũkũũrana. Bwana asifiwe sana. No menyerere rũrĩmĩ, ndũkahũrithanie nyũmba ya thoguo. Ngai arogũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩandeithie. Thũ ya ngoro ĩno Ngai amĩnjehererie. Thũ ya meciria maya igũrũ rĩrĩ rĩmĩnjehererie. Kiugo gĩkĩ nĩkĩarĩria ngoro yakwa na njĩra nditũ mũno, na kũu thĩinĩ, na ndahingũka maitho ndona maũndũ maingĩ mũno. Ndona kuma rĩrĩa twahingũrire mũrango wa thũ, ngumo na igweta, na nĩ thũ ya kiugo kĩa Ngai, na yoka na ũhonokio, kwĩ maũndũ macenjirie. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe njikarĩte ũguo wabici, ndakorirwo nĩ mũndũ kũrĩa njatha-inĩ, na mũthĩ andũ arĩa marakinya njatha-inĩ magĩkinyaga tene tene hanini, by thaa 4 ngũkorwo hau, Ngai etĩkĩria. Akĩambia kũhe rũgano, na heaga rũgano wega mũno, rũgano very sweet, rwa mũtungatĩri ũmwe wakwa. Ngĩũria mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, tondũ nĩ woiga wekanirio rĩ, ũkwendaga atĩa? Ngĩmwĩra ndĩna rũtha rwa gũgũthikĩrĩria ta mũcirika, no ndingĩthikĩrĩria matũhũhũ. Ngai nĩagũteithagia ũmenye ũrĩa ũraria na ũrĩa ũroiga, na ndũkanagerie kũndehera njuku cia pastors akwa, nĩ ciana ciakwa ũroka gũthitanga kũrĩ ithe. Ngĩmwĩra gũtirĩ mũndũ njĩrĩte ũka akarega gũka, gũtirĩ mũndũ njĩrĩte thiĩ akarega gũthiĩ. Ngĩona thũ ya wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Thũ nĩciũkaga ciĩhithĩte na thuti na taina, nĩciũkaga na sadaka, no nĩ thũ cia kĩgongona. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Thũ nĩyũkaga gwaku mũciĩ na cukari na kamũgate na tũmĩthigwiti twa ciana, no nĩ twa ndaimono. Nĩ thũ ya mũciĩ waku. Nĩũĩ nĩ kũrĩ irio mũtarĩrĩaga, nĩũĩ nĩ kũrĩ ũtana mũtarĩamũkagĩra nginya kwanyu mĩciĩ. Ta rĩu tondũ nĩũĩ ũhoro wa mũiru waku rĩ, ũcio wĩtigĩrĩte ta thitima rĩ, ta imagine agĩkũrehera cabaci hiũ, no ũrĩe? No ũrĩe? Kwĩ hĩndĩ imwe twaringĩrĩirio ngũkũ ĩmwe nĩ mũndũ, na ngũkũ ĩyo yarĩ muoyo, no yarĩ njatũre gatagatĩ haha ũguo mbaru-inĩ. Tũkona ngũkũ nĩĩramũcerera, githĩ nĩ rĩu ĩraigua hena indo ikĩtio. Twamĩoya tũkiuga ĩno ngũkũ tũtingĩmĩingĩria nyũmba. Harĩa twamĩigire ona ndĩarĩirwo nginya nĩ ngui, ndĩarĩirwo nginya nĩ ngui, tondũ thũ cia mũtũrĩre ithingatanĩte nawe o makana-inĩ maku. Bwana asifiwe sana.
thũ cia mũikarĩre irakinyũkia ikinyo gĩkinya. Na angĩkorwo Daudi nĩ anyitũkĩirio ũhoro-inĩ wa Ngai wake, thũ igũtũnyitũkĩria ũhoro-inĩ wa kwenda Ngai witũ. Na nĩkĩo igũka ciĩhonoku, na igũka andũ marĩ igweta, andũ marĩ ngumo, mahana kĩrĩma gĩkĩ gĩa Taboru, na meigweta ta kĩrĩma gĩkĩ gĩa Karimeli, gĩkĩrorerwo nĩ mũndũ wĩ iria-inĩ thĩiniĩ, mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na rĩu nĩ harĩ kinya handũ ona mũini oka kana mũhunjia ũkambaga kũmenya mĩtugo yake. Bwana asifiwe sana. Ũkambaga kũmenya mĩtugo yake, tondũ kwĩna maroho mekũhurwo ikundi-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa kũmenyerera ngoro ici itarĩ ũndũ ciũĩ. Nĩ tondũ wa kũmenyerera ngoro cia athuri aya mamũrĩtwo nĩ Ngai na magatuo itugĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thũ nĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Thũ nĩ cia mĩthemba mĩingĩ cia ũtũũro na mũikarĩre waku. Kiugo nĩ gĩatũtarĩria wega ũhoro wa thũ. Na kĩongwĩra maũndũ mangĩ twaragia no tuoneke tarĩ ũndũ tũkũbangĩte, tondũ ikĩaga kwaria. Bwana asifiwe sana. Tondũ mwĩra-inĩ ĩyo na mũtiĩkĩrũga. Ira he mũtumia tũraragia nake ũranjĩra airwo chain yake, chain yarĩ yagora mũno, okĩte nayo kuma UK. Akĩiywo chain, ũrĩa mũndũ arutaga chain akaigĩrĩra haha, na nĩona biũ amĩigĩrĩra haha, na hatiarĩ mũndũ ũngĩ, nĩ mũiruwe warĩ ho. Mũtumia ũcio aratheketie mũno. No nĩ wega gũthikagĩrĩria andũ, tondũ nĩ makona ũira wa gwĩkĩra mũndũ hinya. Chain yaga ĩgĩethethwo, akĩra mũiru wake, rĩu rĩ, andũ acio makĩoya chain na ndĩramĩkĩrĩte nyone kana nĩ kũnjigana, tondũ nĩwe ndĩragũragĩra icawadi. Kaĩ andũ aya matanyendete, matarenda ngũhe kĩheo. Mũiru we akĩriganĩrwo akĩmwĩra, haiya yuma yakwa na tondũ ndĩyoeire. Mũtumia ũcio nĩ mũtumia mũkũrũ, ena kĩndũ 84. Bwana asifiwe sana. Rĩu arathekagia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mĩario nĩ nyitaga mũndũ. Bwana asifiwe sana. Kandũ aya matendaga ngũhe kĩndũ. Saitani ũyũ ũkaga, tarĩu hĩndĩ ĩngĩ ndokire na mbeca cia gwitũ, ngĩigĩrĩra ciringi 1,000 haha nĩgetha ngũhe, na twarĩ o nawe, mbeca icio ikiũra na ikiũra. Rĩu nawe ĩno nĩ chain, mũiru wakwa nĩ ora. Andũ aya matũhũrithanagia nawe rĩ, akĩmwĩra reke tũhoe. Atĩ oigire atĩ nĩ yacokio nĩ kana. Haleluya. Na rĩu kana karĩa gekuo rĩ, nonga mwanake ũcio wakwa kuoete, akũrore, arore nyina mũkũrũ kana hihi nĩ aramenya. Nĩ agĩcokia chain. Ndamwarĩirie. Nĩ kũrĩ andũ marenda kũiya kĩndũ gĩaku kĩa goro na maraiororete. Na gũtirĩ kĩndũ kĩrateng'eranio nakĩo ariũ na arĩ ithe witũ ta anointing ihinda rĩrĩ. Tondũ andũ aingĩ maguta mao nĩ mathirire. Andũ aingĩ merebo-inĩ ya airĩtu arĩa kĩĩgu. Rĩu maretha kũrĩa kwĩna maguta, na marĩtwa mao nĩ mathũkire na gũkũ igũrũ. Marĩtwa mao nĩ moru.
uigua ritwa ria mundu fulani ukamba kumaka ona mwana kanitha-ini kwanyu ukamba kumaka ukarigwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Toni umwe tondu thu ni gwetherera anointing. Thu ni gwetherera na nitigaga ya hata. Ungiaga kuhata wega uhunyirire ariu na reithe witu no ngia gukorwo wi careful no ingirie kanitha wa Ngai thina-ini muno. No ingirie kanitha wa Ngai thina-ini muritu. Mwathani arogocwo. Ithui he tata waceraga gwitu ohiketio ni brother ya my mom nari ho my auntie ucio angiacerire gwitu ri to ni aturorire muno kuma my mom akipasa toingiraga kiondo-ini giake nona tata aria mwendete tata wiho ni tata mwega tondu tata uyu ndekwaga kamubuto ndekwa na ni ndigagwo ni uhoro wa tata tondu riri ni kuhika ahikitio ni brother ya my mom no akoragwo no tano ngi extra na do the family ngima ona twathie na kumiana ya kamba tuthiaga gwa tata ucio na ni kuri tata no ngiacerira na mugatana no ngihutia hau kaigua ndurenda we wi muhunu no menye revo yaku ni yakwenda mugate. Mwathani arogocwo. Tondu ucio acerire e murata na murata mwega na acerire ari mutumwa wa Jehova na ni kuri maceraga marithu ya guka guthatia ruciaro rwaku kwaje tatuiria wone he tata wanyu muru muno murogi waceraga orire mureka kigerio ukaigua kira mamwe riu uramuthomithia karigiriria atia uramuthomithia riu agatuika ndagitari uyu tiriu ni arahitukite arari na bemwe tondu tata wakuraga kioneki ni mama wakuraga kioneki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie ariu na ari aithe witu. Oguo no kuri andu a nyumba yanyu ungigwa mundu ni aragwetha umake Ngai ni ndiretho na mutumia my brother na mutumia cio my brother ri ndakoragwo straightforward nithu ya muturire waku na ni kuri atumia iyo brother matenda gukirwo matiendaga gukirwo matiendaga na moka kwambiria gwathana kundu mahikire atumia na wi matikionaga uhoro. Mwathani arogocwo wa mama wapendwa. Ngai witu ni atuteithie. Ona ni kuri umaga ruraya tata wanyu ucio tendete kana kazini yakwa ni moiganirire ruraya bare ya ng'ania riu tondu ni moiganirire ona mutionaga ta muri tata urabatara sukari guku no ni moi ni ithu ya muturire wanyu. Bwana asifiwe sana. Nawe to ni uhetwo ugi ni Ngai ri ukahorohia bare iyo ukahorohia bare iyo ono kimunekino na kana ni igana riu ria sukari ri ukamba kurihoera no kare ariria ni ndukunjohana mbeca ciakwa ni ndarega ndasitheria na ndasiamura na thakame theru ya gaturume ona munegere kwambiria kunegena riu ici ndo ina itikiiganaga toni ucihoeire iria ciganaga cia gutwarwo go-ini ona akorwo ni ciringi 50 hindi yo ni akenaga no ungihoera mbeca o yothe hari murogi
ni umuhĩngĩcaga meciria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai arogũtigithũkania na thũ. Ngai arogũtigithũkania na thũ cia mũtũrĩre waku. Itajira your brother kana your sister, kana your uncle kana your auntie, agĩkũhũra thimũ agakũria atĩ mwana waku nĩ arahĩtũkĩte na flying colors, ndũgĩtĩĩte mũno tondũ ũcio nĩwe ũgĩtuĩte nyũkwa kana thoguo, ũkarigwo rĩu maũndũ macio moima kũ? Nĩ agĩthome tuone. Nĩ athome tuone tondũ nĩingĩrwo tondũ gake rĩ nĩ namba ĩmwe kuma na thutha nĩ kagũire. Rĩu nĩ ararakara nĩ gaka kahĩtũkire kena marks njega. Gake rĩ nĩ namba ĩmwe kuma na thutha, ũguo mangĩhĩtia ningĩ magarũrũka nĩ ũguo rĩ, gaku nĩko kĩrigia, gake nĩko namba ĩmwe, no ke namba 39. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũiru, thũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ ciana ciakagĩra aciari, cikamenithia aciari itũũra-inĩ. Nĩ arenda kũheithia mũciari wake gĩtĩo, akamwakĩra kanyũmba kega. Roho wa ũiru ũkarahũka. Ndũrĩa ndaragĩakĩirwo, ndũĩ mwarĩ nĩ akĩingĩrire gũkũ kwa andũ aya angĩ, ndũĩ mũriũ niwe wĩingĩragia andũ kũrĩa, niwe prefect kũrĩa tũkunyakunyanaga. No wakwĩra nĩkuo indo cikaraga. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũiru ũkarahũka. Roho wa ũiru ũkambarara. No gũteithagia mũciari waku na ngoro theru, akahũrwo itũũra ona maruga ndegwĩtwo, ona ũrĩa kũrahoyagwo iciko na thaburia kwĩna iruga ndangĩhoywo, tondũ mwarĩ rĩ nĩ akĩingĩrire kũrĩa kũngĩ, tondũ mũriũ rĩ nĩ akĩingĩrire kũrĩa kũngĩ. Nĩ roho wa ũiru warahũka, nĩ thũ yarahũka. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana. Ũtũũro witũ ũroririkanwo nĩ Ngai. Ngai witũ arokorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Tondũ thũ cia wĩra wa Ngai na thũ cia ũtũũro waku nĩ nyingĩ. Na ciũĩkaine ta kĩrĩma gĩkĩ gĩa Taboru kana ta kĩrĩma gĩkĩ gĩa Karimeli. Ũhoro ũyũ gĩkĩrwo kanua-inĩ ka Jeremia nĩ Jehova, atarĩrie ũhoro wa ũrĩa thũ ĩgũka. Bwana asifiwe sana. Menyerera thũ cia ũhoro wa ma. Ngai arogũtigithũkania na thũ mũno na mũrũ wa ithe witũ. Ngai arogũtigithũkania na thũ ya ũiru, roho wa ũiru. Thũ tũngĩtua kũrora rĩ nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, na ndakwenda tũkwamba kũrora thũ ya ũiru, na nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũteithia na Ngai atũhotanĩre. Na roho wa ũiru, thũ ya ũiru ĩthenge thĩinĩ wa andũ a Ngai. Nĩ ndakwĩrire ũhoro wa mũtumia ũmwe marĩ andĩkirwo no kambuni ĩmwe nene.
ndĩrona Janet Ipogo atiakĩra mamu awerirwo nĩ wa Devil Worshipper. Ona reke maikare gũka kwanyu nĩo momagia. Akĩgũra ngari thaka mũno ya Mercedes. Nake nyina athiaga na kabit. Agĩkĩinũkia mũciĩ ngari rĩ, ecirĩtie nĩ egũkenerera. Akorire thũ nene yake nĩ nyina mũmũciari. Ndakũhe ũhoro wa ũira wa haha Kĩamũmbi. Mũirĩtu ũcio atũraga wabici gwakwa arĩraga. Indo ciothe iria arĩ nacio cikĩohwo nĩ nyina na ikĩrumwo nĩ nyina. Akĩmwĩra ũretĩa nĩkĩ? No ũtwarithie ngari nene kũngĩra. Nĩkiume hau nyone. Ona wĩra ũcio waku nĩ ndaũharagania. No menye na hinya nĩ Ngai yake ya kerĩ. Ena hinya. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũirĩtu akĩroka wĩra ũndũ atatigĩtie kĩte ũndũ gũtatigĩtwo kũhana, akorire marũa ma kũmũbuta wĩra-inĩ. Ngari ĩyo ndangĩhota kũikara nayo. Athĩnĩkĩire Kasarani. Athĩnĩkĩire Kasarani ariũ na ithe witũ. Okaga Kawangware magũrũ. Akanjĩra ngamwĩra tiga kũmaka. Oka tu tũhoe nĩguo kũhe tigiti wa gũcoka. Anjĩrire kwĩhĩndĩ anjĩrire ni Bishop ndakinya haha Huduma Center. Ndirĩ ona teni. Ndirĩ ona ndururu. Na ndona mbeca o cia kũnginyia taũni. Ona ndiũĩ ciana ciakwa ikũrĩa kĩ, ndiũĩ ikũnyua kĩ. Nĩagakwĩra na thirĩ wa ngiri wa Fuliza. Ndacimenyire mũno icio rĩu niĩ. Anga Fuliza anga M-Pesa. Gĩtagwo kĩ? M-Shwari. Bwana asifiwe sana. Kamũikĩria ngiri igĩrĩ cia nginya gũthiĩ kũrĩo gwake. Agĩthĩnĩka ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha ũke kũrĩ niĩ, ambĩte gũthiĩ kanitha-inĩ ũmwe taũni. Akĩũria nĩ mũtungatĩri waku atĩrĩrĩ, ũnjũĩ atĩa? Ciugo cia ũira wa ma. Akĩmwĩra nĩ gũkũigua kũiguaga na nĩngĩkuonaga TV-inĩ. Akĩmũria nĩ kũrĩ kwa mũtungatĩri ũngĩ ũrĩ wathiĩ. Akĩmwĩra sister yakwa rĩ, nĩaranjĩraga tũthiĩ kwa Bishop John Gĩthire. Na toni ndĩ taũni rĩ, ndaingĩra kũrĩa kwĩ hakuhĩ nĩ kũingatwo ingatirwo. Akĩrwo ya sister nĩoĩ kwa Bishop John Gĩthire, uma ũthiĩ na kũu, thiĩ ũrũmĩrĩre sister yaku. Gũkũ tũtitungataga tũhũ. Ona kũrĩ andũ manaingatwo haha Roysambu, makerwo ũtungata ũcio marĩa tũmũtungatĩ ũtungatagwo gwa Gĩthire. Nĩwe ũrĩ ũrimũ wa gũtungata tũhũ. Ũguo nĩguo meragwo. Akĩingatwo. Akĩũria sister yake kaĩ andũ matahanaine. Na reke ngwĩre rĩrĩa mũndũ aretha Ngai, tondũ ndoĩ Ngai ona ndarĩ amũigua, ona gĩthomo-inĩ gĩake gĩothe anjĩraga niĩ ndiroĩ Ngai. Niĩ thukuru ndiroĩ Ngai, form 1 nginya form 4. University ndiroĩ Ngai. Ndĩrandĩkirwo wĩra ihinda rĩa mĩaka 2 rĩrĩa ndambĩrĩria kũgĩa kĩndũ gĩakwa, nĩguo ndĩrabutirwo wĩra ndĩrambĩrĩria gwĩciria nũ ũngĩndeithia. Arutire wĩra kuma ũriku-inĩ wa ngoro yake. Ngĩgeria gwetha mayanko, ngĩona mayanko nĩ marũagana. Nĩguo ndagĩire na meciria nĩ kũrĩ ũndũ njiguaga ũkĩario wa Ngai, nĩ gwetha Ngai ũyũ. Arĩ blank. Bwana asifiwe sana. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ matoĩ Ngai. Haiya. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ Ngai. Maiguaga o kanitha.
Anjirire wega na Sunday school ndari athie. Maundu mangĩ nĩ mekĩkaga nĩgetha magũcokie harĩ ũguo kurumo-inĩ, nĩgetha ũhote kũmathia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, roho wa ũiru ũkĩingĩra thĩinĩ wa nyina wa mwana ũyũ, akĩmũrumĩra ũtonga wake, akĩmũrumĩra ngari yake. Ngari ĩyo agĩthiĩ kũmĩendia na yarĩ Mercedes iria nene. Thĩna rĩrĩa wokire, na kwarĩ na thĩna ariũ na arĩ ithe witũ, kwarĩ na thĩna gatagatĩ-inĩ ka mũtumia ũcio na mamu wao na mũthuri wa mũirĩtu ũyũ. Kwarĩ na thĩna mũritũ mũno, kwarĩ na thĩna mũingĩ. Roho wa ũiru ũkĩambarara, na ndĩrona wona roho mũũru ũkĩambarara wa ũiru, to ũkĩambarara thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mamu wanyu angĩkũiguĩrĩra ũiru atĩ tondũ ũtuĩtwo kwa baba wanyu, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũiguĩrĩrwo ũiru nĩ mamu wanyu tondũ ũtuĩtwo mũiru wake ũrĩa wamũherithirie hika, nĩ thĩna mũnene mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ, thũ nĩ ĩroka. Ciugo icio igĩkĩrwo kanua-inĩ ka Jeremia nĩ Jehova Njire, igĩkĩrwo kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai, ciugo nditũ. Na thũ ĩroka, thũ yũĩkaine, thũ ĩroka, thũ ĩ ngumo na igweta, na nĩ tũĩ mĩkĩre yayo ya maũndũ, no tũkamĩhĩmbĩria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ thũ yoka kũhurunja maroho, no ndũrataũkwo na ndũramenya, ũreciria nĩ kwendwo, ũrecirio nĩ kĩgongona kĩamenyekana na kĩoĩkaine. Ngai arondeithia. Bwana asifiwe sana. Ngai arohonokia na akũhonokie harĩ thũ ya ũiru. Your sister ũrĩa mũciaranĩirwo angĩkũiguĩra ũiru, nĩ ũgwati mũnene mũno. Your brother ũrĩa mũciaranĩirwo angĩkũiguĩrĩra ũiru, nĩ ũgwati mũnene mũno. Thũ ya ũiru ya indo ciaku ĩkorwo ĩroima gwaku mũciĩ, nĩ ũgwati. Thũ ya ũtungata waku, Bwana asifiwe sana, ĩngĩkorwo ĩroima nyũmba-inĩ yaku, nĩ ũgwati. Thũ ya ũhonokio waku. Thũ ya ũtungata ĩngĩkorwo ĩrĩ mũtumia waku, nĩ ũgwati. Thũ ya ũiru ĩkorwo nĩ mũtumia waku, ĩkorwo nĩ mũthuri waku, nawe ũkorwo wĩ thũ tondũ wĩna roho wa ũiru igũrũ rĩa mwana waku, nĩ ũgwati. Nĩ ũkũninithia rũciaro. Atĩ he thũ ĩgoka nayo ĩkonwo ĩhana o ta ũrĩa kĩrĩma gĩa Taboru kĩhana. Kĩrĩma nĩ kĩndũ gĩtũgĩru mũno, kĩonekanaga kũndũ kũraihu mũno. Ũguo thũ cia wĩra wa Ngai ciũkaga, thũ iria cianabacana, gũkaga ini arĩa manabacana, gũkaga hunjia arĩa manabacana, makĩgeria gũtapa anointing, no kwĩna roho maratiga. Ũgeciragia moka kũhonoka, nĩ mambe mahonokera wabici. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtanareka maingĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, menja ya kĩgongona nĩ thĩna. Nĩkĩona niĩ ngaharũrũka ihenya kĩgongona-inĩ, unless ikorwo nĩ maguta ndĩrakũne, tondũ nĩ mũcinga. Bwana asifiwe sana. Nĩ rithathi ũraneo. Ngai nĩ atũteithie, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nũ ũteyendete,
Nucio teyendete. Nucio uteyendete. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩyenda. Nĩgetha ũhote kwenda mũrũ wa thoguo kana mwarĩ wa thoguo. Nũ ũtangĩhota kwĩyohera mehia. Kwĩyohera mehia nĩ atĩa? Njĩra ĩno ndĩragera ndikũgera na ndikagera rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nucio uteyendete. Na nũ ũtangĩhota kuga ndigacokera Ngai njohera. Gũtirĩ. Nĩkĩ wĩriragĩria ũhonokio-inĩ? Ũhonokio-inĩ nĩkĩ wĩriragĩria? Ũtungata-inĩ ũyũ nĩkĩ wĩriragĩria? Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria ngumo. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria igweta. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria mbeca. No Ngai nĩ atũteithie ta kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mahwainĩ ma rũcinĩ na ma hwainĩ tũkorwo tũrerirĩria ngoro cingĩrĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tũkorwo nĩ mĩoyo tũrerirĩria tũmĩingĩrie ũhotani-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Jesu Kristo arĩanĩire nehia. Bwana asifiwe sana. No nao matigagwa makũrwo. Matigaga makũrwo. Te mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo mũthuri ũrĩa warĩ mũkuhĩrĩ mũtungu mũirũ-rĩ, ũyũ gwĩtia ũyũ wandĩkĩtwo gwa KRA ya hĩndĩ ĩyo atigire akũrwo. Ũguo nakĩrĩanĩra metha-inĩ ĩmwe na Mwathani atigire akũrwo. Atigire nĩ ahonoka. Na akĩruta ũira akiuga kũhonokanio nĩ kuonekete mũciĩ ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũrĩa ndĩratunyĩte indo ciake nĩ ngũmũcokeria. Irima ici-rĩ cia Taboru-rĩ nĩ iratiga ciahonoka, nĩ iratiga ciakũrwo, kana iratiga o maroho macio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũkaga gũcikũra ithuĩ. Rekei tũkũre mĩoyo ĩno. Bwana asifiwe sana. Tondũ Zakayo nĩ mũndũ woĩkaine na nĩ mũndũ warĩ igweta. Bwana asifiwe sana. No ona igweta rĩu rĩake mũhonokia aingĩre gwake mũciĩ. Zakayo atigirwo moko matheri akĩamũkĩra ũhonokio. No ithuĩ nĩ indo cia Zakayo twethaga tũgatindĩka ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũtindĩka ũtonga ũhonokio twamũkĩre ũtonga wa Zakayo. Arĩithi na mũnjigue arĩa manjiguaga ndũngĩiguo nĩ andũ othe gĩthirio nawe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũhonokio tũtindĩkaga tũkamũkĩra ũtonga wa Zakayo. No Jesu moko-inĩ ma Zakayo, Zakayo atindĩkire ũtonga ũkiuma na nja kũrĩ ene akĩamũkĩra ũhonokio. Ithuĩ twĩkaga the other way round. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ ndũthagĩrĩria na kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ndĩrecirĩtie ngatheka ngoria atĩrĩrĩ,
Ore mundu akiraga uguo akemikira fans ngoro-ini yake ugethekia we ugeka tu comedian twaku twa ngoro na twa meciria kwi ndakirite ngeciria atiriri icakayo ri hindi waneanaga mbeca Judas ariku Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Menyerera thu nĩ iroka. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na thu ĩno yoka Ngai tũtigithũkanie nayo. Na thu ĩrĩa nene twamba kũhutia nĩ thũ ya ũiru. Ũiru. Na ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũtũmaga mũndũ gwĩtwo Habili akue ku nĩ tondũ wa igongona rĩake gwĩtĩkĩrĩka. Akoragwo nĩ Kaini mũrũ wa nyina. Ũiru nĩ ũragaga. Ũiru ũragaga kĩgongona gĩgathira. Na ũragaga na kanua. Bwana asifiwe sana. Na ũkoragwo ũkĩaria ma. Hallelujah. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũhotanĩre. Ariũ na ithe witũ. Ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Na ndakwĩra ndĩrona kĩndũ kĩũru na thũ nene tũkĩiguĩrwo ũiru nĩ your brother kana your sister. Tũkĩiguĩrwo ũiru nĩ mũthuriguo kana mũtumia waku. Nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ athuri makĩũragwo nĩ atumia kana atumia makĩũragwo nĩ athuri. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ akĩũraga brother kana sister. Nĩ roho wa Kaini ũrĩa ũkuo. Ũkĩiguĩrwo ũiru nĩ tondũ wa kĩheo gĩaku. Mũndũ akarakara. Na ũiru ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mumĩru. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe ndathire thukuru kũhoera ciana. Ngĩkora mwarimũ ũrĩa wathomithagia mwana ũrĩa ndathiĩte nĩ tondũ wake. Ngai akĩmwĩkĩra mask igũrũ rĩake. Tũgĩtũnganio thiũ. Ngĩona merwo o mwarimũ athiĩ kũrĩ mwana rĩ ateng'era he mwana ũrĩa ndathiĩte kuona no nĩ ndonio mask. Ehumbĩte mask. Ngĩteng'era he mwana ũcio ngĩmwĩra ehera. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ destiny killer ya ciana. No nĩ mwarimũ. Kwa mũnyaka wa Ngai kana gwa kĩrathimo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngĩheo handũ thukuru-inĩ ĩyo hoithie. Mũtongoria akiuga na nĩtuonire bishop gũkũ. Na rĩu thĩna wa bishop ũkarĩ aikaraga kũrĩa andũ-inĩ. Ndetĩkagĩra kũingĩra haha mbere. Hihi we bishop no nginya ũke haha mbere ũhoithie. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agĩteithia na tũgĩkĩhoya. Na ngĩrutũrũra roho wa ũiru. Roho wa ũnuhi wa ciana ũrĩa ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa arimũ tondũ Ngai nĩanyonetie mask ĩrĩa ndeciragia atĩ nĩ kũ-act mara-act. No Ngai anyonerie mask ngĩonio ũcio ũguo nĩguo mũndũ ũcio ahana ngoro yake nĩ ndaimono. Alisainire hwainĩ cia kĩra mwarimũ na mimi sitaki hii kazi. Hii kazi imenichokesha. Sitarudi next time. Januari sitarudi. Na akĩrisaini. Nderagwo tuima kuo. Nĩ mwanake agĩcoka thukuru. Akijua najua teacher aliresign mwewe. Teacher wangu imagine na venye tulikuwa tunampenda. No ngoro nĩ ironio. Maitho ma kĩroho nĩ marona. Ena roho wa kũraga. Ena roho wa ũiru. Wa ciana iria ciĩna destiny.
to Saitani ambagĩrĩria tene. Bwana asifiwe sana. Diwi kana ni understand uria turario horo wa thu ya uiru. Onawe wanaiguirwo uiru na towe waiguĩrĩirwo uiru. Onawe wari na uiru mũru mũno nĩ kũhonoka ũrahonokire. Nĩ kũhonoka ũrahonokire. Uiru uria wari naguo nĩ mũingĩ. Na ndũ nĩmekwendwo mahonoke uiru tondũ nĩ thũ. Na nĩ ũgwati mũnene mũno mũtumia akĩiguĩrĩra mũthuri wake uiru. Mũthuri akĩiguĩrĩra mũtumia wake uiru nginya makoragana. Mwana akĩiguĩrĩrwo uiru nĩ mwana moimĩte ndemwe. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ ũgwati. Nĩ ũgwati mũnene mũno. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Eheria itho ya uiru ũtungata-inĩ. Eheria itho ya uiru biashara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ amũrathime. Twathoma Jeremia 46 na nĩtwacokera wega kamũra-inĩ ka 17 na 18. Ũguo rĩ, ngwĩraga bata ti gũthoma chapter nene ta gũthoma kiugo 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 ũgathiĩ ũkĩnyitaga ũkĩunderstandaga. Tũkorania tũkerana. Tũkona nĩ thũ tũkuoya thũ mũthemba ũrĩkũ. Tũkuoya thũ ĩtagwo uiru. Rũciũ ningĩ Ngai atũteithie na twĩhokera gũthoma raini ĩno rĩ tũkoya thũ ĩtagwo rũmena. Kiugo gĩkĩ gĩtingĩthenga meciria-inĩ maku. Na nĩ njũĩ nĩ wandĩkaga, nĩ woyaga notebook na karamu na ũkandĩka. Ngai nĩ Ngai. Rũciũ ningĩ tũkoya thũ ĩngĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya mĩnoga nĩ thũ ya ũndũ ũrĩa wĩkaga. Hallelujah. Ndũkĩnyitanĩre na niĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩgetha ũmenye mĩnoga nĩ thũ ya ũndũ ũrĩa wĩkaga. Saitani nĩ arenda ũnoge ũtiganĩrie. Bwana asifiwe sana. Ũkĩnyitanĩre na niĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũkĩmenya ũhoro wa thũ. Ici ciarĩtio ũhoro wacio na kanua ka mũnabii Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngwĩre ndũkae kũnoga nĩ gũtungata Ngai. Ndũkae kũnoga nĩ gwĩka wega. Tondũ mĩnoga nĩ thũ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndagũtĩĩa. Ndetia security njega. Ndetia ũmenyereri waku. Ũmenyerere naguo. Ndetia kũgitĩrwo nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai. Gitĩra kĩgongona gĩkĩ na ũgitĩre athuri aya na atumia no matũrie wega-inĩ waku Ngai. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũhotanaga. Nĩ twataũkwo nĩ ũrĩa wagereire kanua-inĩ ka Jeremia akĩaria ũhoro wa thũ ĩroka. Nĩ tuona thũ nene nĩ ũiru na nĩ twataũkwo nĩ ũhoro wa ũiru. Ngai ndũkanareke njiguĩrĩre mũndũ ũiru ũtungata-inĩ. Ndũkanareke njiguĩrĩre mũndũ ũiru ũruti-inĩ waku wa wĩra. Njehereria thũ ĩno ya ũiru tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Ngai. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũkareke tũhande mbeũ ya ũiru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Watwĩrwo na mĩnoga nĩ thũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. He ũgĩ ngĩruta na ũndũ ũyũ tondũ nĩ waku Ngai. Ndeiga harĩ we njũĩ we nĩwe thayũ witũ. Ngĩkwĩra ũrathime athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi no tindanie nao. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ mawega maguo.
reke tuiganwo nĩ ũtonga wa mũthenya wa ũmũthĩ, reke tuiganwo nĩ irio citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩcio kiugo gĩaku. Ũgitĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ reke tuigane na ũtũhithe mũno. Ngai wĩ Ngai, tũririkane maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo, tũgitĩre nginya rĩrĩa tũkuonana mathaa-inĩ ma thaa inya, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. We wĩ Ngai, niwe ndĩhokeire wĩra ũyũ, niwe ndĩhokeire mĩoyo ĩno, niwe ndĩhokeire ngoro ĩno, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atwĩhokera. Ngakũririkania mweri 3 Disemba, na ngakũria na gĩtĩo kĩnene korwo no kũhotekeke arĩa me kũraihu nĩ matũme andũ a gũka kũmarũgamĩrĩra, tondũ nĩ tũkũrũgama na mĩciĩ itũ, nĩ tũkũrũgama na ciana citũ, na arĩa megũkuhĩ arĩa mekũhota gũgoka na ciana magoka na ciana, nĩ tondũ harĩ maũndũ marĩa Ngai witũ aguũrĩtie na onanĩtie. Nĩ mũthenya wa mahoya, na nĩ mũthenya ũratũma ndĩime maũndũ maingĩ, na Ngai akandeithia mũno, na Ngai akahotithia mũno, nĩ tondũ gũkĩgĩa na ituĩka rĩa itu, tũkĩregana na ũhoro wa Freemasons thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na tũkĩregana na ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na kĩama gĩkĩ kĩa Freemasons nĩ gĩtongoragio nĩ athĩnjĩri Ngai ao, no mekĩraga kara. Nĩ gĩtongoragio nĩ ahunjia ao, no mehumbaga mathaga. Mũi nĩ ũndũ mũhithe ariũ na arĩa ithe witũ. Ũguo arahũkai ariũ na arĩa ithe witũ, twĩtĩkĩre gũgakorwo tũkĩnyitanĩra nawe mweri 3 mweri wa Disemba, na tũhoere mũthenya ũyũ. Na rĩrĩ, onawe ngagũtaranĩria ho, ngakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ ũrĩa tũkoretwo tũnyitanĩire mwaka ũyũ. Ndũgiũke mũthenya ũcio twĩre Ngai nĩ thengio, na ũkorwo na igongona rĩaku rĩa ngatho, ũkorwo na magongona maku harĩrie makwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ ti ũndũ wa kawaida, ti ũndũ wa kawaida ariũ na arĩa ithe witũ. Na kĩrĩa kĩratũma insist mũno ũhoro wa mweri 3, tondũ kũrĩ mbara iria iharĩrĩirio, kũrĩ maũru marĩa maharĩrĩirio, na tondũ ndiũĩ kana Ngai nĩ akũguũrĩirie, ndikuga nĩ akũguũrĩirie kana ndakũguũrĩirie, no tondũ niĩ Ngai nĩ aguũrĩirie na Ngai nĩ anjarĩirie, ndingĩaria ũrĩa Ngai anjarĩirie, ndingĩaria ũrĩa Ngai aguũrĩirie, ngwĩka ũrĩa Ngai anjathĩte njĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Mũthenya wa Sunday ngathoma njatha-inĩ na ngakinya tene. Bwana asifiwe sana, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ndathiĩ njatha-inĩ, ndoima haha na Ngai witũ arĩ o hamwe na ithuĩ. No igĩkinya thaa 7 nĩ ngoragwo ndĩkĩtie kuonana na andũ na kwaria na andũ, na ngakorwo thiĩte tũmaũndũ tũu tũngĩ. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na kiugo kĩa Ngai kĩrotũũra igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai ũrotũũra igũrũ rĩanyu. Ndaria kĩrathimo kũrĩ maruta marĩa mũrutaga, marĩa mũrutĩte, marĩa mũkũruta na marĩa mũrĩruta. Ndahitha ũtonga wanyu thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ona arĩa mekũruta ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, me guoko-inĩ gwaku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Bye bye. Shalom, shalom, shalom.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye nio turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mafuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utosherere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Thiini wa Akorinitho wa keri 4 muraini wa gatandatu ikauga atiriri Ngai uria oigire utheri ni uthere ndumaini nowe watumire utheri wake uthere ngoro-ini citu niguo utume tumenye riri wa Ngai o riri uria ukengete uthiini wa Jesu Kristo. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njathaini ni urakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira hamwe na ithui thiini wa mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kiria kiohe thiini wanyu ni ndohora ni ukanyitanira na ithui tukihoya ithe witu ni undu wa kiheo giake kiria kinene muno kuri ithui kia Jesu muthamaki wa thayu. Ni ndaguthathaia uri haku atheru, ni ndaguthathaia uri gita-ini giaku githeru, ni ndaguthathaia muthamaki uri tha muthamakire waku ni mutheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tuhoe nĩguo thayu wa Ngai uthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tugakorwo na kahinda ga gũthathaia Ngai. Wendo ceragĩrwo kanohĩtwo nĩ toro ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca ndikoimaho thakame-inĩ ya Jesũ ndikoimaho thakame-inĩ
na makiria ndungata ya Ngai ituihurire na maandiko matheru ma Ngai mutura muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make mareririria Ngai, meciria make marendo Ngai, no mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakitie mwaki wa roho mutheru, o hau uri niho wakiohorerwo, o hau uri niho waurirwo, murigo ria wothe utitikite ni waurwo ni thakame ya gaturume thiini wa ritwa ria Jesu. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomogo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Utangirira muno ndikuona Jesu agithinio hau mutharabaini, akorwo nĩ athĩnirie, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno, tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari, uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore, mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Nyita mamwana mikanda, utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu, nake ucia musirithie akimuria ũrĩ Ngai, nake Jesu akimwĩra na mandĩ Ngai nĩ ũkanyona. Akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama, akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kaĩ ũtarĩ thoni rĩrĩa ũgwĩka mahĩtia, watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani, tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba.
mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agurĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawatho-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho. Tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.